Cukuru wa secondary wa Kiambogo Kijabi na wa Ragia Forest Kinari Rari nisihingitwo kumana na kwaga arutwo. It was closed down because of very, very low enrollment. In fact, it became an economical to run that school. Therefore, we closed the school and we gave the facilities to the primary school. It is called Ragia Forest Secondary School. And the reason why it was closed is because of poor enrollment. The last class that did KCSE was last year. Icera ritũ macukuru-inĩ maya tũrakora irathi nĩ ciagarurirwo na gũtuĩka thito cia kũiga magetha na kũrĩa kwarĩ laboratory gũgĩtiganĩrio o ũrĩa arutwo marĩkirie gwĩka kĩgeranio. Benjamin Mwangi nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Ragia Forest. Ucio nĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩirie aciari kuona marute ciana gũkũ Kiambu na nigetha matware Nyandarua kũrĩa mekuona motungata mega korwo nĩ basarĩ ta icio mate gũthĩnĩka mũno. Nyandarua please to gĩthomo nĩ kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri. Cukuru ĩno yage gũthira ĩno. Macukuru mangĩ 10 ma secondary gĩcigo-inĩ gĩkĩ onamo nĩ mamũrĩkĩtwo kuona matinandĩkithia arutwo a form 1 oguo namba ya arutwo ĩgathiĩ na mbere gũcoka thĩ na wona arutwo a form 4 arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ marĩkia kwahoteka onacio nĩ ikũhingwo kana arutwo maturanĩrwo cukuru-inĩ imwe iria ikuhanĩrĩirie. Nacio no nyinyi itikoretwo igĩciarwo torĩa ciaciaragwo tene mathomo. Hĩndĩ ndatwithitwo mwana kuma cukuru ĩno ndatwara ĩngĩ cukuru nĩ yakona shortage ya ciana. Cukuru ĩ sawa no wathi kĩrathi ũrakora kĩana kĩna ciana 5 kĩngĩ kĩna ciana 8. Kũringana na aciari gĩtũmi kĩnene gĩa cukuru ici gũcokia mĩrango nĩ gĩkĩro gĩa gĩthomo gũcoka thĩ makĩria ona thengia ya macukuru maya gũkorwo mahetwo ũthiũ mwerũ nĩ thirikari nene na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF magakorwo makĩte irathi njerũ na arutwo kũheo irio cia kũrĩa mũthenya. So what we are doing nĩ tũrauga atĩ thĩinĩ wa secondary schools iria twĩ nacio nĩ tũra encourage kũngĩhoteka arimũ na the board of management metĩkĩre gũtana thukuru icio into boarding schools, meaning the catchment nĩ kũneneha. Mawoni ngũrani nĩ marutĩtwo nĩ aciari nĩguo gũkĩria gĩkĩro gĩa gĩthomo gũkũ, amwe makĩendekithia cukuru iria ikuhanĩrĩirie kũnyitithanio na mĩako ya cukuru iria gũtigwo ũguo ĩtuo kũndũ kũngĩ na ceceni ingĩ ingĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngũrani cia mĩhaka ya wathani wa matũra kũrĩa mũingĩ ũngĩthiĩ kwamũkĩra ũtungata wa thirikari oro ũndũ ũmwe na kũnyiha kwa namba ya arutwo arĩa marandĩkithio thukuru-inĩ cia mũthingi nĩguo ũtũmĩte thukuru nyingĩ gũkorwo itegwĩka wega gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũcũngĩrĩra imwe ciacio kũhingwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Ragia mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarua na Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.